keratagi. Hallelujah. Praise be to God. Hallelujah. Hallelujah. Praise be to God. I want to welcome you to this live broadcast. Welcome to Shiloh Hour. Welcome to Shiloh Hour, where we get to experience the goodness of God, the faithfulness of God, and to just bask in His presence, to just worship Him, glorify Him, and honor His good name for the glorious things He has done in our lives. My good name is Dr. Njoroge. I'm a radio presenter at Moroto FM. Very, very glad to welcome you into this live and short broadcast called Shiloh Hour. What we do here normally is just to thank God for His goodness. We get a moment to listen to the word, and also we get a moment to just pray together for the prayer requests that you have and such things. And so kindly I want to ask you to share as widely as you can. Share with your friends. If you are joining us live from YouTube, kindly share. If you are joining us live from Facebook, kindly share. If you are joining us live from TikTok, please share and help me to spread the word of the Lord to the nations in Jesus' mighty name. Hallelujah. Hallelujah. Father, we bless you. Hallelujah, hallelujah. Father, we bless you. Asante sana. Kindly, please do share as we also wait for other people to join this live broadcast so that we can begin. I'm also giving you a few minutes to share with your friends, to share with your loved ones so that we can be blessed together. Today is on Friday, and you know every Friday we have a moment of prayer. We have a moment of listening to the word, and also we have a moment of praying together for the needs that you'd have. So in case you have any prayer requests, kindly do make sure that you just write your comment down there. I'll be looking at your prayer request, and after we share the word, of course, we'll have a moment to just pray together. VG Zak, karibu sana. Nimekuona, karibu sana. Yeah, you know, many people requested that if we can be doing this broadcast in English and Swahili. So wenzangu wa Kikuyu, sijui sijui tutakaa wapi, lakini tuko hujiana ciothe. We'll just hubiri na zote, Kiswahili, Kizungu, Kikuyu, so that we can reach as many people we can, so that we can be blessed together. Kindly do share as widely as you can in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Of course, we'll continue improving, as I told you. We'll continue improving as we progress. You know, we started in a hall somewhere, but I thank God that we are still making progress, and we'll keep on improving. We'll keep on bringing you broadcasts that are of good quality, things that you can watch and share comfortably with your friends, with your loved ones. And so I want to ask you, kindly do share. Ruth Mbau, hallelujah, kutoka Kiambu, Kangoya. Kagoya nejokete, karibu sana Ruth Mbau. Ndeda kuona Paul Kareju, hata wewe nimekuona, karibu sana. Ngai amurathime na Ngai amweke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengio mũno nĩ gũshare, tũtigarĩtie ndagĩka ĩmwe nĩguo twambĩrĩrie. So if kindly you are joining this live broadcast, kindly do make sure to share.
my very good friend Pastor John Kamau Kemondo. Kohana atia ndungata, good to see you. We wagoro thengio muno ni ko join tafadhali etekera go share. Betty Wamboi negenaga muno ndakuona Betty, karibu sana, etekera go share. No tagi arata kuothe, tag your friends, tag your loved ones, na tothire umurenda hujie na githweri gikuyu kana githungu tanyandikirai hau niguo ngimenye murenda tuhunjie neriko muthi thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Na mugage appreciate ka background, mwakiona ka background kaumuga kemenya muhothi ni uraruta wira. Pastor John Kamau arauga tuhuthire githungu. Sante sana, thank you so much, Pastor John Kamau. Naomi Agnes, the Pastor John, we can organize one of these days. You can come and also minister to us on agikoro we hau nawe mutungatiri, we can organize no nawe no uke Shiloh hour niguo tuhunjie turi hamwe. Naomi Agnes, karibu sana. Shiko Mwai mix zote. Shiko Mwai, good to see you. Na Shiko Mwai ni muini. Shiko Mwai, waambie watapata wapi ngoma zako. Tafadhali na mwetekera go share. Riu mutikejetekeria tuingire kiugo-ini, ndretikia Ngai ni aguturathima na twike wega thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We continue sharing. And I know that the Lord will bless us and the Lord will be good to us in the name of Jesus. And dona derwo jaria githungu mix zote nini. So niguo ngwika nita mix zote leo, and I know that we be blessed. Mutikejetekeria tuhoe niguo twambiririe thiini wa ritwa ria Jesu. Na tafadhali waingira umuthi hari kiugo kia mwanya muno ndrenda go share, and today is the day that the Lord will do something big, something good in your life. Umuthi hari undu wa mwanya, undu munene uria Ngai arenda gwika, na koguo tafadhali witikire oguo woka, witikire tuigue kiugo turi hamwe thiini wa ritwa ria Jesu. Rekei tuhoe. Muthamaki mwega ni twakwambararia, gutire Ngai ungi tawe. Owe wombire kiria giothe tuonaga, uthaka uyu wa bururi muthaka, thino thaka niwe wa miumbire. Noguo tuwi ati ona ithuĩ no tuthakaririe miturire. Muthamaki mwega ni tukwenda gukugosha, ni tukwenda gukwambararia, na ni twagutia ni wega waku, utugi waku, wihokeku waku, tha ciaku. Muthamaki mwega ona ni undu wa maundu maria mothe utwikeire. Thengio tondu we Ngai niwe utwambararitie, thengio tondu niwe utuhete favor, thengio tondu niwe utumite twitikirike, thengio na tondu niwe muthamaki mwega watuheire ugurio wa Shiloh hour, niguo tukugocage turi hamwe, niguo tukwambararagie turi hamwe, na muthamaki mwega ni ndakwambararia na ni ndagutea. I worship you, Abba Father. I give you all the praise. You are worthy of all praise, of all adoration, in Jesus' mighty name. We hail you, Abba Father. Glorious, amazing God is all about you, Abba Father. In Jesus' mighty name. Father, Lord, I thank you for Shiloh hour. As we begin the service today, we want to invite your glorious presence in our midst. Muthamaki mwega, from our studios to wherever this person is viewing us from, Muthamaki mwega, dahoya, let your power traverse to the place where they are. And Father, Lord, tonight and today, change their lives, change their stories. Abba, Father, meet them at the point of their needs, in Jesus' mighty name. For you are glorious, for you are amazing. We love you, Abba Father. We glorify you and we give you all the praise, all the honor and all adoration. And ndio maana tunasema wewe ni Jehova, wewe ni Ebeneza. Tunakushukuru na tunakuinua. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen, amen, amen. Asante sana, nidramwona muno inyuothe mukite. Brian Jenga, karibu sana. Jega wa Fwana, nidakuona.
Shiko Mwai rwimbo rwake rwitagwo Heri ni Jina, na no uruone kuria YouTube wa search Shiko Mwai. Ni no nginya tukuranie in fact turi koragwo na muthenya wa kwanirira biashara yaku we. Nie njitikitie Ngai urathimaga wira wa moko maito. Ngai ndarathimaga mahoya, Ngai arathimaga undu uria we wikaga. Tariu angikorwo ndi muhunjia Ngai akundathimira utungata, angikorwo wi murimi Ngai agukurathimira urimi, angikorwo wi muini Ngai agukurathimira wini. Undu ucio wikaga ucio niguo Ngai agukurathimira thiini wa ritwa ria Jesu. Na karibuni sana kuri mundu wothe urashare. Ngai wa muoyo mwamurathime, na Ngai ndakanetikire muone uru, muture wega-ine wake matuko mothe maria mugutura in Jesus mighty name. Ota mutugo ni murakimenya twambagiriria na gucokeria Jehova Ngai ngatho. The Bible in the book of 1 Thessalonians 5:16 through 18, the Bible says that give thanks. Pray continually, give thanks, and in every circumstance, for in every circumstance, at maundu-ini mothe, goshagai Ngai, for this is the will of God. Tondu uyu niguo wendi wa Ngai. Omothi ni gwenda tuwe ndagika igiri. Ndagika ici igiri ni cia kuonania witikio witu. Tugoshaga Ngai tondu ni tuye na hinya wa gwika maundu maria mothe atwiriire. Tugoshaga Ngai tondu ni tuwe ati maundu maria mothe atwiriire ni akuhingia. Tugoshaga Ngai ni kumenya ati angikorwo ni tuhoete ni aiguite na ni agutucokeria mahoya. Uguo tafadhali oro hau uri itikira woe ndagika imwe kana igiri wambiririe tu kugosha Ngai, ambiriria tu kumwira ni wega. Na tafadhali time ino ikoragwo i time ya mwanya muno, ihinda ria mwanya muno. Riri nirio ihinda ria kuria kwenda Ngai na ciugo ciaku. Gutiri undu wa bata muno ungirora kuma wahonoka wira waku munene tu no kugosha Ngai. Ngai ona ndakumbire niguo umutwaragire mabataro muthenya. Ngai mabata munene wa mahoya ona ti undu wa mabataro maria turi namo, no ni kanya kega Ngai tukwendana na Ngai, kumwenda tu na kwanirira ngumo ya mawiko make, unene wake, utugi wake thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Mbiriria tu kwira Ngai ni wega thiini wa ritwa ria Jesu. Father, we bless you. Father, we give you praise. You are worthy of all praise. You are worthy of all adoration. Thank you, Father, Lord, for your goodness. Thank you for your lordship. Thank you for reigning in our lives. In Jesus' mighty name, thank you for your power. Thank you for your glory. Thank you for your favor. Thank you for the gifts of the Holy Spirit. Thank you for working on me, O Lord. Thank you, Father, Lord, for the things that, Father, Lord, you've continued to do. Thank you, Father, Lord, for lifting me. Thank you for your help. Thank you, Father, Lord, as Jabez, you have expanded my territory. Thank you, Lord, for your visitation. Thank you, Lord, for Shiloh hour. Thank you for your word. Thank you for your wisdom. Thank you, Father, Lord, for the gift of oratory. Thank you, Abba, Father, for each and everything that you've done. Gotora goinagira, gotora gogoshaga nyanagirira, gumoya mawiko maku. Giugaga uri mwega, giugaga nde wagiriire, giugaga urotugira. Muthamaki mwega maritwa mothe mega niwe ndakunengera ni maku. Ciugo ciothe njega nowe tu Ngai, tondu we niwe kihoti wa mothe. We niwe Ngai mwambararia, we niwe ututhakaragiria muturire, we niwe uturwagirira, we niwe utugitagira, we niwe muthamaki mwega uturathimaga. Amukira ngumo ciothe na wamukire ugoci. We Ngai no gutura uri Ngai kuma kigongona-ini giki muthamaki mwega. Amukira ngumo ciothe, wamukire utugi wothe thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twakwambararia na ni twagutea. In Jesus mighty name we pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Asanteni sana Waweru Mwangi, ndakuona, karibu sana. May the Lord bless you, may the Lord bless you. Ngai amurathime muno. Tafadhali witikire gushare share na andu eri atatu, na ndiretikia ni tukurathimwo turi hamwe. We uratwirorera live on YouTube, kindly remember to subscribe. It goes a long way in helping us continue to minister the word of God. So if you can be able to subscribe, kindly please do so in Jesus mighty name. Christine, karibu sana, I see you.
na kuona sana. Ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe sana. Hata nyinyi mnatuangalia pale Facebook, mbarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Nataka sasa tuingie kwenye neno. Ndenda tuingire kiugo-ini na gutukania ngawe, gutukania ne mwaki. Nĩ tũgũthiĩ ũguo tũkĩnyitaga, tũthi na gĩthũngũ kana na gĩkũyũ. We'll find a way hau ũguo gatagatĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũrathime mũno. Thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra in case you have a prayer request. Ngakenera Ngai mũno nĩ ciama iria thiĩte na mbere na kũringa. Harĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai athiĩte na mbere gwĩka. Hena andũ tũhoete nao nĩ ũndũ wa wĩra, ũmũthĩ marĩ wĩra. Hena andũ aingĩ mũno tũhoete nĩ ũndũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũmũthĩ nĩ ahonu. Ona we wetereire Ngai akũringĩre kĩama gĩaku, ndũgakue ngoro. Ngai no aragũcerera na Ngai no agũkũhe wĩira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndenda tuone maandĩko ũmũthĩ kuma ibuku rĩa Aroma, na tafadhali angĩkorwo no wandĩke handũ nĩguo wona ihinda ũthome no ngene mũno. Ũmũthĩ ndĩrenda tũthome kuma ibuku-inĩ rĩa Romans, the book of Romans 4, the book of Romans 4, Aroma 4. Ũmũthĩ tũkwambĩrĩria harĩa 18 tũkũrĩkĩrĩria 21. Aroma 4 twambĩrĩrie 18 tũrĩkĩrĩrie 21. Taigua ũrĩa maandĩko marauga atĩ Ibrahimu nĩagĩire na kĩĩrĩgĩrĩro ona harĩa hatarĩ na kĩndũ gĩa kwĩrĩgĩrĩra na agĩĩtĩkia, na nĩ ũndũ ũcio agĩtuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ, o ta ũrĩa erĩtwo atĩrĩ, ũguo nĩguo rũciaro rwaku rũkaigana. Nake ona akĩmenyaga atĩ mwĩrĩ wake watariĩ ta ũrĩ mũkuũ, nĩ gũkorwo ũkũrũ wake warĩ ta mĩaka 100, na amenya atĩ nda ya Sara nĩ yathirĩte hinya wa gũciara-rĩ, ndaigana kũnyihanyihĩrwo nĩ wĩtĩkio. Nowe ndaigana kũgĩa na nganja ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio ũkoniĩ kĩĩranĩro kĩu kĩa Ngai, no wĩtĩkio wake nĩ hinya wongereirwo, nake akĩgoca Ngai. Hallelujah. Tondũ nĩetĩkĩtie biũ atĩ Ngai arĩ na hinya wa kũhingia ũrĩa eranĩire. Mũhari ũcio nĩho ndĩrenda ũmũthĩ tũrere mũno, atĩ tondũ nĩetĩkĩtie biũ atĩ Ngai arĩ na hinya wa kũhingia ũrĩa eranĩire. Tareke nguoni ũrĩa ya gĩthũngũ ĩrauga. Let me show you what the English version says. Even when there was no reason for hope, Abraham kept hoping, believing that he would become the father of many nations. For God had said to him, that's how many descendants you will have. And Abraham's faith did not weaken, even though at about 100 years of age, he figured that his body was as good as dead, and so was Sarah's womb. Abraham never wavered in believing God's promise. In fact, his faith grew stronger, and in this he brought glory to God. Listen to verse 21. He was fully convinced that God is able to do whatever he promises. Listen to this particular verse. He was fully convinced that God is able to do whatever he promises. Hallelujah. Na hau niho ndĩrenda twamũkĩre kiugo gitũ kĩa ũmũthĩ, atĩ tondũ nĩetĩkĩtie biũ atĩ Ngai arĩ na hinya wa kũhingia ũrĩa eranĩire. Ngai wa mwarogocwo. Tũrathoma the book of Romans chapter 4 verse 18 to 21. Na hau niho tũgũkorwo tũkĩruta kiugo gitũ kĩa ũmũthĩ. Na ũmũthĩ nĩ ndĩrenda ngũrehere kiugo kĩa mwanya mũno, kiugo ona ithuĩ gĩa gũtũ challenge. Nĩ tuona mũndũ wetagwo Ibrahimu, na ithuothe nĩ tũĩ rũgano rwa Ibrahimu. Ibrahimu arĩ ũmwe
wa mundu uria wa andu aria metirwo ni Ngai. Ibrahimu ndaumite kundu kwa andu metikitie Ngai. Ibrahimu ndari na Bibilia teria tukoragwo nayo muthi ati ni tuguthoma maundu maria Ngai ekite. Ibrahimu ti mundu ati matwaranite na Ngai hinda iraya ihi, no riria Ibrahimu etirwo ni Ngai ni aiguire mugambo wa Ngai na agitikira gwathika. Na haha turathoma uhoro wa witikio wa Ibrahimu ni gukorwo ati Ngai ni erire Ibrahimu, ni arika Ngai akira Ibrahimu tarora iguru no hote gutara njata icio ire iguru. Nake Ibrahimu akiuga ehe Ngai nowe ungehota gucitara, nake Ngai akimwira ogwo niguo ruciaro rwaku rukaigana. Hallelujah. Na mandiko riu haha turakinya ni kuona turona riu witikio wa Ibrahimu. Mandiko magatwira ati Ibrahimu akirora onaga tari mundu mukuo tondu ahana akinya ari miaka 100 hau, na arora mutumia wake Sara nionaga ona nda ya Sara no taguo tondu ndiari na hinya ya kirora ndingiakorirwo iri na hinya wa gukua nda wa kiraniro giki aheirwo ni Ngai, tondu ni aririkana Ngai ni amwirite ati ni akamuhe mwana uria arie ukamugaya. Hallelujah. Na koguo turona njamba ya witikio ona thengia gukorwo hatire kindu kehanaga ta kingikinyanira kuringana na muonere wake. Mandiko magatwira ona thengia maundu macio mothe witikio wa Ibrahimu ndwanyihanyihire, witikio wa Ibrahimu ndwainainire, no ni kuongererwo wongereirwo hinya tondu ni amenyaga atiriri ati Ngai ari na hinya wa kuhingia kiria giothe amwirire. Hallelujah. That Abraham believed that God had the power to fulfill his promise. Hihi we witikio waku ni kuongererwo wongagirirwo hinya, kana witikio waku ni kunikangaga unikangaga? Riria wamenya hinya wa Ngai, riria wamenya maundu maria Ngai angigwikira ri, witikio waku ni hinya wongagirirwo kana ni kunyihanyihirwo unyihanyihagirwo? Tugathoma kuma kuri Ibrahimu ona thengia gukorwo ari mukuru, in fact aratwira ye eroraga ta mundu mukuo, tiga riu kugia mwana, eroraga ta mundu mukuo. Arora Sara kona ona ke hano ta mundu mukuo, ndari na hinya wa gukua nda. No mandiko magatwira ona thengia maundu macio mothe mundu ugwitwo Ibrahimu ndaigana kugia na nganja uhoro-ini wa witikio ukonie kiraniro kia Ngai. No muthe ndoka kwaria na mundu uranyihanyihirwo ni witikio, omuthe ndoka kwaria na mundu uraigua tena nganja, na ndoka gukwira atiriri ati Ngai ari na hinya wa kuhingia uria kwirire. God has the power, God has all the might to fulfill what he has promised. Ngai ari na hinya. Ngai akwirite ni agugukinyia hau agugukinyia, Ngai no ari gukinyia. Ngai wa mwarogoco ona ni kuri mahoya rimwe hoyaga, rimwe ngona ni madire na hinya, ndire na ugi, hatire njira ya gukinya hau ndirahoya, no ni njitikitie ati Ngai uyu wiranagira ari na hinya wa kungua anginyie hau anjirire. Hallelujah. Na koguo na ithuĩ o ta Ibrahimu, thengia kwirora ukona ta wi mukuru, thengia kwirora ukona to tari na hinya, thengia kwirora ukona to tari muthomu, thengia kwirora ukona ta ona hatire wira urutaga nduri na biacara, ukarigwo atiriri haria nyendaga gukinya ri ingikinya atia? Ndoka gukwira ciiraniro cia Ngai ni na amen. Na ndirenda unyite muhari uyu umwe, uyu niguo ndirenda unyite umuthi, ati na ndirenda umuthi twigerekanie na Ibrahimu. Ibrahimu turerwo ati ndageire na nganja. Ibrahimu turerwo ati witikio wake ni kuongererwo wongereirwo hinya. Niki? Tondu nietikitie biu ati Ngai ari na hinya wa kuhingia uria eranire. Hwaini uyu uri na hinya kana ni witikitie biu ati Ngai ari na hinya wa kuhingia maria mothe akwirire? Ni witikitie Ngai ari na hinya wa gukuhonia? Ni witikitie Ngai ari na hinya wa gukurathima? Ni witikitie Ngai ari na hinya wa gukwambararia? Ni witikitie Ngai ari na hinya wa gutuma uhike? Ni witikitie Ngai ari na hinya wa gwitikira biacara yaku irugame na ethereme? Ni witikitie ati Ngai ari na hinya wa ukorwo na kihiko kiega, kihiko kina thayo? Do you believe? Ni witikitie?
tukerwo nĩ Ibrahimu ona thengia ya maũndũ macio mothe, he was fully convinced that God is able to do whatever he promises. To do whatever he promises. Kĩndũ kĩrĩa Ngai akwĩrĩire, ikara ũkĩmenyaga atĩ Ngai no akũhingia tondũ arĩ na hinya. He has the power to fulfill whatever he promises. And even this evening, Ngai arĩ na hinya. Ngai arĩ na hinya wa kũhingia kĩrĩa gĩothe akwĩrĩire. Mũndũ amenyaga atĩa atĩ nĩ wĩtĩkĩtie Ngai nĩ rĩrĩa nawe wahanana na Hana, ũgathiĩ mbere ya Ngai, ũkambata Shiloh, gũcokia ngatho, gũtwara igongona na kũrĩrĩra Ngai, gũkaĩra Ngai, ũkĩmenyaga atĩ Ngai aria kiugo atĩ Samueli nĩ aroka, na to Samueli nĩ ũkuongererwo imwana ingĩ ithatũ na airĩtu erĩ, tondũ ũyũ nĩ Ngai wa gwĩka makĩria ya ũguo ũreciria, ũyũ nĩ Ngai wa gwĩka makĩria ya ũguo ũratanya, ũyũ nĩ Ngai wa gwĩka makĩria. He is the exceedingly abundantly above God. Na nĩkĩo niĩ mũiguaga ngĩaria ũhoro wa the God of abundance. Nĩ Ngai wa makĩria, nĩ Ngai wa makĩria, nĩ Ngai wa makĩria. Tondũ nĩkĩ Ngai arĩ na hinya wa gwĩka na wa kũhingia whatever he promises. Hau hagwĩkĩra, hau hena whatever, ĩkĩra kĩndũ kĩu wetereire kũrĩ Ngai. For God is able to give you that house. For God is able to heal you. For God is able to lift you. For God is able to bless you. For God is able to transform you. For God is able to renew you. For God is able. Rĩu thikĩrĩria haha. Ibrahimu ũyũ eyonaga tarĩ mũkuo, na kona nda ya Sara tetangĩkua mwana. Andũ aya erĩ nĩo Ngai arathimire, nĩo Ngai amarathimĩire Isaka. Nĩ magĩire na mwana, mwana watuĩkire wa kũmagaya, nake agĩtũra gwĩka maũndũ manene. Kũu nĩ kuuga atĩa, ona harĩa honekanaga ta hatarĩ kinya, kĩndũ kĩrĩa tũgĩbataranagia nĩ kĩĩranĩro kĩa Ngai. What you need is the word of God. Tondũ Ngai augĩte ikara na weterere. Ona hau wonaga ta hatarĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma, hau wonaga ta hatarĩ njĩra, hau nĩho Ngai atuthũraga gĩthima, maũndũ maku makagĩra. Ko tararirikana ciana cia Isiraeli ire werũ-inĩ ikiuma Misiri, nĩ ciakinyire handũ mbere yao nĩ iria itune na thutha wao nĩ jeshi ya Farao. Makarigo rĩu tũngĩthi nako, ngacokia ngatho tondũ Ngai nĩ amerĩire nĩ akũmaruta Misiri. Hau agĩtuĩka njĩra, akĩgayania iria itune, ciana ici ikehĩtũka. Ũndũ ũtarĩ wekĩka ũgĩkĩka. Nĩkĩ? He is the God of the impossible. For God is able to do whatever he promises. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa ũmũthĩ. God is able. Ngai arĩ na hinya to do whatever he promises. God is able. God is able. God is able. Ngai arĩ na hinya. Ngai arĩ na hinya. Ngai arĩ na hinya. O ũguo ekeire Ibrahimu, Ngai ũcio arĩ na hinya wa gũgwĩkĩra we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. For God is able. We ũraigua, we ũrarora mũhuko waku ũkona mandũrĩ onake. We ũrarora mũhuko waku ũkona hatirĩ njĩra. He is a provider. Na nĩ atwĩrĩte in the book of Psalms 23, atĩ Jehova Ngai nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Na nĩ tũrathomire maandĩko macio, reke ngwĩre Ngai already kiugo nĩ arekereirie atĩ ndũrĩ kĩndũ we ũngĩaga. Koguo kwaga ti Ngai, hatirĩ Ngai hau. Na koguo no nginya woe kiugo gĩkĩ onawe wambie gũkĩrekereria mũtũrĩre-inĩ waku, nawe ũgĩtĩkie ta Ibrahimu na umagare ũgethe ũkĩmenyaga wendi wa Ngai nĩo nawe ũthereme, nĩo nawe ũthegee thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. May the providing God provide for you. May this God who is able to provide, may this God who is able to lift, may this God who is able to bless you abundantly in Jesus' mighty name. Handũ hau wonaga tota angĩkinya, Ngai ũyũ ũkinyagia andũ Kanani, bũrũri wa iria na ũkĩa marutĩte Misiri,
arogukinyia thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai uyu wikiraga mururumo maguru-ini mandu arwekira mururumo maguru-ini maku ati kuria guothe wakinya favor ya Ngai igakwariria thiini wa ritwa ria Jesu. Na rekei ndimwire ihinda ni ikinyu andu a Ngai twambarario, ihinda ni ikinyu andu a Ngai tuhingukirwo ni mirango, ihinda ni ikinyu tuone wega no tugi wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. For God is able. Hallelujah. Ngai ari na hinya, tiga kwiyona totakagura kia, tiga kuona totagatwara ngari. Ngai ari na hinya, tiga kuona togukua ni ndwario. God is able to heal you. Na ni ahonetie andu na mutambo-ini uyu. We ukwaga kuhona niki, mwana waku akwaga kuhona niki, mamu anyu akwaga kuhona niki. For God is able to do whatever he promises in Jesus mighty name. Oh, hallelujah. Omothe guko ni gwakanire. For God is able. Kiugo kiu nikio ndirenda unyite ati Ibrahimu eroraga akona tari mundu muku. Imagine mundu wina kiraniro kia Ngai no eroraga akona tari mundu muku. Wewe eroraga ukona uhana atia, nuonaga tori na hinya, nuona tongikinya haria Ngai endaga gugukinyia. No gacokeria Ngai ngatho tondu kiraniro kia Ngai giukaga gikuite hinya wa Ngai. That the word of God carries his power. The word of God carries his authority. Na nikio riria Ngai augire reke kugie ni kugia kwagire niki tondu kiugo kiu giukaga gikuite hinya wa Ngai. Hinya kana kiugo kia Ngai nikio hinya wa Ngai. Lika shabalado sikataya. Thank you, Jesus. Thank you, Ngai. We ukoretwo wi hau urathinika ni undu wa ndwari, ma Ngai uyu wina hinya wa kuhonania ndagikuhonio muthi. Ona we ugie na wira ati Ngai ni ekaga thiini wa ritwa ria Jesu. We ukoretwo ugithinika ni wira, ko muthi Ngai atangikurathima na wira akuhingurire mirango, ona we wone wega no tugi wa Ngai. Favor ya Ngai irokwariria thiini wa ritwa ria Jesu. For God is able to do whatever he promises in Jesus mighty name. Tiga kuona ta aciari aku magutura na thina. We waciarirwo uri anja ya macokio ya mahoya mao. You are their delivered promise. When we okuete when we okuete aja ya kirathimo keo tondu ni we ukumakira, we ni we ukumambararia, we ni we ukumakinyia haria menda, we ni we ugutigirira ni maikara wega. For God is able to do whatever he promises. Niĩ rĩrĩa Ngai rĩrĩa mandĩko matwĩra atĩ tũtĩage aciari aitũ, honor your father and your mother. Kĩu ndĩkĩo atarĩ kĩĩranĩro. For this is the first commandment with a promise. Niĩ ndio njoyaga kĩu tarĩ kiugo kĩa Ngai kĩna hinya wa Ngai wa gũtũma na niĩ ndĩmaige wega. Ngai wa mwarogocwo. Koguo angikorwo wi haha na nduri na wira, thie wandike marua maku. Kou wenda kuruta wira twara, na watwara Ngai uria wikagira maguru mandu mururumo, Ngai ucio muheani wa favor, ucio gayanagia iria itune arokuhingurira njira thiini wa ritwa ria Jesu. Do you know why God is able to do whatever he promises? Because everything there is, he is the one who commanded it. Ati kiria giothe wonaga ni Ngai waugire reke kugie. Na ni njiraga andu ati Ngai ucio wombire ndombire agicoka akiiga hinya wake kando akiuga riu ni arikia wira. Mandiko matwiraga ni kuhuruka hurukire, tiga atigire wira. Na tutire twathoma handu ati Ngai ni ari urire matu-ini egiti gio thamaki. Na nikio mandiko matwiraga ati ndacungaga, nikio mandiko matwiraga ndakomaga, tondu gutire andu turi twerwo uhoro wa uriri. Na koguo menyage ati riria urakaira Ngai ari na hinya wa gukuhingiria mahoya maku, tondu uguo niguo atwirite ati tutinge muhoya thamaki atuhe ihiga. Hallelujah. Ishaka paradaba sovele di bahande pakasoveli kapaya. Thank you, Ngai, for God is able to do whatever he promises. Ati Ibrahimu miaka igana rimwe, he figured his body was as good as dead, and so was Sarah's womb. Na nĩngwenda gũkũririkania Isaka towe wari mwana wa mumwe wa Ibrahimu.
Ibrahimu ona thutha wa kũgĩa Isaka nĩ agĩire ciana ingĩ. Koguo onake onaga tarĩ mũkuo haha, arĩ ona hinya. Ngai no athire na mbere na kũmũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa gĩothe wetereire